na kuria kaunti-ini ya Naikuru na umuthi ari muthenya wa gukungwira murimo wa mukingo. Umuthi tugukorwo tukirongoreria ndeto uyu na wa ng'ombe aranjira aramurika mutumia umwe wakoretwo atiganeirio na njira nene no tondu niwe wi kuria Matuura-ini ri ndukireke twaranirie nake. Wa ng'ombe wa Maina kwerwo atia mwena wa Naikuru ngira tukorwo tukinyitana na ng'ombe wa Maina kahinda gatagikire kurayura nigetha tukorwo tugikimenya rivoti iri agituhaririria kuria kaunti-ini ya Naikuru umuthenya wa umuthi akimurika mundu mwana korwo ari na murimo wa COVID na agakorwo akitiganirio ni murimo wa virus cia HIV and AIDS na agakorwo atiganeirio na njira nene. Hihi ahotire kwiyukiriria na njira hana atia? Ng'ombe wa Maina ngunegererie mwaro na nigetha ukorwo gitumenyithia maundu maikarite mwena ucio undu umwe na gutoithiraniria mario gituhaririire. Thengi muno Maina Kihumo na kuma mwena ucio wa studio umuthi uri muthenya uri ungi uri muthenya tukiwa niguo muthenya wa World AIDS Day no ria thi ngima irakirikana kana iragikungwira undu umwe na gugikura na andu aria magikoretwo magikara na murimu wa AIDS kana tugitana na gikuo wa mukingo no ria igikoretwo kana ihinda thirikari gikoretwo ikihurana na hihi makiria muno na gutherema koguo kuri na dalili ikireketie kurekererio ni ruhonge rwa National AIDS Control Council magitariria namba ya andu aria mathite na mbere hihi kana namba ya andu aria mathite na mbere na kunyitwo ni murimu uyu na kuma kaunti ino ya Naikuru kiringende tukorwo tukirunga ihinda na tukorwo tukiariria makiria muno mwiroreri wa Kameme TV ta hito ria mundu gwitwo Maina Kihumo akorwo agigutemera ni ndeto igi mainye na kindu gigwitwo kuhitana na kwamukwo oro ndumwe na kwamukwo kana gutiganirio kuri andu aria makoretwo magikara na murimu uyu uria makoretwo makiamukwo ni muingi ona hikana ona wenye mako makinyarara ndeto ni ngenda tukintanira na mwa mutumia thiini wa itura ria thiini wa gicigo bunge kia Naikuru irathiro akorwo agiturethera makiria muno uria akoretwo agikara na murimu no uria hotete kwirugamia na makiri hindini kire akorwo agithii na mbere na ugitikitwo ko tukinyitana nake hindini ukimenyithie riitura kuno ukimenyithie makiria muno haria kiambiriria riboti ya ukorwo ni wako wakigwatwo ni waihukirie atia ndeto yo haria kiambiriria-ini na ukoretwo na murimu kwa hinda rigana atia? Okay, thank you muno Kameme TV ni undu wa muthenya wa umuthi wa gukungurira muthenya wa World AIDS Day niguo muthenya wa andu aria makoragwo kana maikaraga na murimu wa mukingo. Marito makwa njitagwo Wambui kuma riria ndamenyire kana riria ndamenyire ndina status ya HIV ni riria muthuri wakwa arwarire na gituika wa gukua. After hau ni ndoririo ni ndagitari kana no nyende kumenya na ngimwira no nyende na ngimenya no riria ndamenyire ni undu wahurire muno ukinjokia thi muno ngirwara muno makiria ni undu wa stress. Ni mwenyewe ngiyaga ngiona ndaite gutura ringi ngiona ona ndire bata wa gutura ringi ngiona hatiri no ndungi ona ndakinyite handu ngakoroga nginya ndawa ngahe nginya ciana ngauga nguhe ciana na nie mwenye nigetha tukue tondu ithe ni akua na ithuĩ tweherere thina. Ndacokire thutha wa guikara ngigia na ataalamu kuma PGH manyitanĩire na NEFAC na andu aria makaga andu acio counseling makinjika counseling ni matuku kadhaa na ningituika wa gukorwo ngithie ngitikagira no ndwari undu muhuthu ni tondu ni undu wa gukorire utehariirie no gituika wa kunina piu ngiremwo nginya ni gugathi gwethera ciana ciakwa kindu ngiremwo nginya ni gukauma uriri ati no njike undu nginya wa guthambia nginya kindu ugakorwo wi stressed nginya nduri undu ngihota. No thutha wa kugerera counseling iria twatumagirwo nginya counselors ni NEFAC ni ndacokire ngigia no ndu wa kwitikira no ndukoragwo wi undu muhuthu ni thabari ndaya ngigia no ndu wa kwitikira na ngikorwo ni ngwambiriria ndawa after counseling. Na riu kuma hau niguo thiete ndekwo counseling ni ndagiire na gukorwo ngiukira ngimeria ndawa iria ni tondu ihinda ritu riari riega na hasa muno ihinda riri tondu kwina ndawa aria mari hau kabere gutiari ndawa
Urauga ndwari undu muritu ikoretwo ithabari nditu ni mamwe wa maundu mariku hihi wagomanaga namo kana wacemania namo nginya wa nigetha uhote muthia uka kwihanda ni mamwe wa mariku magagera? Undu umwe muritu ni kwinyarara we mwene ukona we nduri mundu nduri kiene. Undu ungi andu anyu enyewe nginya aria muciaranirwo nao magakwamuka makona we nduri bata. Undu ungi community yenyewe huku Matuura-ini magakwamuka na makona we nduri undu ungi, na angikorwo muthuriguo ni arakwire ni murimu uyu ri ona we nduri hindi ugutura. Ni ruo runene rukoragwo ho wamugitwo nginya ni andu anyu aria witanitio nao na icagi-ini ukonagwo wi kindu hatari. Uguo ni ruo ruraihu mundu ageragira ni tondu ona ni twathiaga twakinya handu okorwo ni ta mucemanio-ini ugakora nginya ni kuraga kwario tondu wiho na matirakwenda. Akorwo ni kindu ndungiahutirie kindu kinya kia mundu ni ekuga wahutia ni ukumugwatia murimu. Aria mwenao nyumba ni marauga nginya wahutia thani kana giciko kana gikombe ni ukumagwatia murimu. Ni thabari yari nditu muno nginya gicagi ndungiathire micemanio ya andu ni marakuona we ona ndwagiriire gukorwo wi hamwe nao tondu wina murimu ucio wa HIV and AIDS. Woka kwarahuka hana thutha wa kwarahuka ni ati ukoretwo gikuruhania naguo ni weitikira ni watuika wa kwirugamia wa mbere ni weitikira ni ati thutha wa kwitikira thabari yako ihana? Thutha wa kwitikira ni kwenderea kuthii na mbere na dawa. Undu uria nginya dawa icio ndwari undu muhuthu, ni wacoka ukanyua nginya dawa iria we mwenyewe cigaguthukira na ugakorwo nginya ni uraigua hinya gucimeria. No thutha ucio ndetikirire na ngikorwo ngihuthira dawa iria through counseling kuma NEFAC kuma kwi madagitari na ngihota gukorwo ngirugama. Uguo ni ngoretwo ngithii na mbere ngimeragia dawa ici na ngahota kuona no ndike undu na ngahota nginya gukorwo ndirugamirire ngithomithia nginya ciana. Ugithomithia ciana na ihinda-ini riri thutha wa kurugamia na kwitikira na guthomithia ciana nginya kurugamia family yaku ni ukoretwo hiu ukigeria kwariria ya ngihi makorete hatikaini kana makorete handu ta hau ukoretwo? Ni ngoretwo ngiariria community yani icagi guku Matuura-ini tondu ndutaga wira wa CHV. CHV ni community health volunteer aria matarihagwo, ni wira wa kwirutira na no nginya ukorwo wina community thiini waku ukiruta wira uyu ni tondu ni wira muritu. Ni ngoretwo ngiariria community ngamera mundu ni aturaga na hasa muno gushare life experience yaku, yani maundu maria ugereire igutumaga mundu agakorwo akiarahuka akahota kuigua uria wauga nigetha akahota kwarahuka. Ni tukoretwo tugiteithia aria manyuaga dawa na aria mambite kwirega kumera kwina maica ma gutura ruciu. Ucio niguo wira uria turutaga guku icagi-ini na kwi kiria ngitagwo program itagwo home based care, ugathii kumacerera kuma encourage yani kumahe hinya mahote onao gukira. Ucio niguo wira ria ngoretwo ngiruta guku icagi-ini. Kwariria mundu withi wiremetwo winyararite acokia arahuke ngoro yaku wiguaga? Ni ndimeraga ni wega kwiyumia, ni wega kwitikira tondu kwina rucio rungi. Ni wega kuhuthira nginya dawa iria icio uraheo tondu in fact dawa ici thirikari itu ni igeretie tutiguraga dawa ici tuheagwo free. Ngamera ni wega gukorwo ukimeria dawa ici nigetha nake ahote kwarahura ateithio ucio ungi na gukorwo agithie kundu kuingi akaiguaga na agakorwo ena experience ya kumenya ati tiwe wiki kwina andu angi. Thirikari ni ikoretwo ikimuteithiriria hihi gukorwo mukiamukira dawa icio, hihi kwina uteithio ungi ungorona andu aria maikara na murimu wa HIV and AIDS mabataranitie gukorwo magiteithĩrio hihi ni thirikari? Ni ngihoya thirikari ta riu ihinda ta riri kwina mbeca ici cietagwo cash transfers cia ciana cia ndigwa cia andu aria akuru cia andu a murimu uyu, na tondu andu aingi matigitwo ni andu ao ni undu wa murimu uyu
kuri mutumia watigirwo ni muthuri nena ciana, kuri muthuri watigirwo ni mutumia nena ciana, kuri acucu aitu aria matigirwo ni mena ciana cia ciana ciao. Ni ingihoya thirikari mbeca ta icio magakoragwo makihusisha andu acio akuru na andu acio a HIV muno makiria, magakoragwo me mustari wa mbere nigetha makahota kuruta wira ucio wa kurera ciana icio. Tugitiriha na njira ya naihenya no nyende uhutirie kana hi ndeto ino ya kunyararwo na kwamukwo ni muingi ni rikitie guthira Matuura-ini ukihutina ni rona tandu muingi urikiti ni urakorwo ukiyukia andu eno ukimamukira kana urathi na mbere kumanyara na njira ya naihenya. Okay, kuri Matuura-ini ri undu uyu nduri wathira uri okuo no utigarite, andu ni matige kuga ni muthiru tondu twi community ni na nituonaga tukona bado kunyararwo kuu kuriho, no ugacoka we mwenyewe wemenya wi uri ugatua ona ndurona ta uranyararwo no undu ucio Matuura-ini uri okuo. Mwiroreri wa Kameme TV ingikorwo ngitiriha na ciugo ciake no ngorwo ngiuga hihi we muingi na we kuria Matuura-ini aya ni andu tukoragwo nao Matuura-ini, ni andu tukoragwo nao micini wa bata na kire gibataranitie muno kuringana uria Jacinta arakorwo agitariria ni ati ni ukorwo ukimaiyukia no utige kumamuka no ukorwo ukimahimbiria amu gutire mundu utangikora ndeto-ini ino no wa bata ni gukorwo ukimutiriria atuike wa kwarahuka nigetha hote kumagara guthi gwetha uteithio na uturo wake ukorwo githonga amu utoria kwa initwo hau gabere miaka-ini ya 2022 ati ono korwo wina guo ndukagie guoya ti mwisho wa muturire ria wega ria tizi na muturire ni uguthie na mbere na kuthindika wa bata reke tutige kwamuka aria mari na murimu uyu macio ni mwendere namo kuma kaunti ya Naikuru njitikiria ngongi gucokia mwena rungi wa studio kwi mundu witwo Maina Kihumo andu-ini hamuhuri wa kwambisha mundu witwo Kigotho wa Mwangi ritwa ria kwangetwo wa ng'ombe wa Maina kuriwe Maina Kihumo. Thengio ngatho cia mwanya wa ng'ombe ni tondu ha gukorwo kiaraniria na ithuĩ na gukorwo kiaraniria na mutumia ucio ni akuhe mwihoko kana ni akorwo akihe mwihoko andu aingi muno makiria na ta uguo ng'ombe akorwo akihinyiriria waru cio nduĩyo tiga guthutukania mundu tocio tiga kumenereria andu tiga kuruma mundu ni tondu uronake ndangiendire gukorwo agikinya hau na we wina virus icio bata ni kurumirira mitaratara iria ikiagiriire. Tugithi na mbere na miena igi tukihungura tumenye maria maragithie na mbere na kwiyumiria kungi na kuo ni ati ngorwo ngikumenyithia riu ni twaingira kirithimathi umuthi ni tariki 1 gutire mundu utendaga gukorwo hana wega kagothi kanyoroku taki na ndugetikire gukorwo gikenerera kirithimathi ino utari no shaboria wagiria ni tondu wa gukorwo utari na ngothi njega. Fetch Organics yukite kuhonia ngothi cia andu aria makoretwo manyariritwo ni maguta mayurite chemical mokite na maguta ma kimerera kana habo mathuthuritio na makaheo ruri rwa wagiriru. Ni undu ucio maguta maya ni mateithitie makiri ma andu no horo wamo ugakorwo gitamba na gikiro kia iguru. We wina thina wa thundo nyegerera, dark eyes, sunburns, uneven skin, ngothi ya mwiri gukorwo ikihunyuka, njuire gutuikanga na stretch marks itikira gukorwo ukiaraniria na Fetch Organics ni tondu mena face cream odumwe na thavuni, mena body butter, hair butter, skin tags remover, stretch marks remover, men hair oil odumwe na vitamin E. Ni duhoro makiria mariria kwetukira namba ya thimu ya 0769 509 696 kana 0111 382118. Ningĩ no macerere harĩa Ruiru Kibo opposite Nibs Technical stage ni ya tauni. Wewe kurahurũka makene amu ni matwaragira mundu maguta maya o harĩa mundu ari bata no kuhura thimu no korwo ukiromboetio. Fetch Organics, your skin is your signature. Mithondeke wega nawe ukorwo kinyoroka. Tukorwo tukihika kuria kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wake arie nake aratwaririria iguru rigie ndeto iriku muthenya wa umuthi. Morono waku Wainaina wake arie na nigetha ukorwo gitumenyithio ria kaunti ya Kirinyaga ereri mutha.
Thengi muno Maina Kihumo kwamukira na njira njega ni kaunti-ini ya Kirinyaga na taguo ngikoretwo ndagigitariria hau kabere-ini ati muthenya wa umuthi niguo atongoria a kiama gia KANU magithite na mbere na gukiuha muingi gugithie na mbere na gugikira thairi riboti-ini no ya BBI na kwa hinda riri taguo rakiona mihang'o ĩrĩa nagithie na mbere kuria thutha wakwa ni cibu wa itura riri hi gugithie na mbere na gugitongoria mihang'o ĩno ya gugitigirira ati muingi ni wagikorwo gigikira thairi haria makiagiriire na gugitigirira ati andu othe ni megwikorwo magigibuata mutaratara uria maragikorwo magikiguithio na mubango uyu wothe ugigitabanitio ni atongoria a kiama giki gia KANU kaunti-ini ya Kirinyaga kwa ihinda riri ngwenda tugikorwo tugikiaraniria na muikariri giti wa kiama giki giagikorwo gitutariria hihi ni mariku maragithie na mbere niki gigitumite magitacuki ikinya riri ria gugikorwo ati ni megwitigirira ni magikinyira muingi na Maina Kihumo no maragithie magikiheaga muingi mabuku niguo riria muingi ukiri na kiurio ro giothe gikahota gugikorwo gigitaririo ugikuririo ro ha chairman hi ugikorwo gitutariria ukembiriria na maritwa maku no ikorwo gitutariria hihi mihang'o ihana atia nginya riu na ringi ni mariku murathi mugikiraga muingi hamaritwa njito John Nguru wa Gathungu chairman wa KANU thiini wa Kirinyaga ta kiama gia KANU tura support BBI ni uri turamenya BBI ni kindu gigucokania bururi wa Kenya na Kenya ikoretwo tari na ukabira mundu wothe eitage mundu wa Kenya umuthi twina wira wa kuika recruitment ya andu macaine form ya BBI nigetha twara kwa IBC nigetha gituike watho uria andu megwa kuputira koguo umuthi thiini wa gwakwa ni njitite andu nigetha moke makorwo magicaine ndo tugithi kureke ni ndirori andu a Kenya othe ma make sure gutire handu mara ta opposition meto aho ma support ma thirikari nigetha makoma magiteithia thirikari no thirikari ikorwo ikimateithia. Yes. Na hiche mano muragithi mugikiheaga mabuku ndikire na mabuku maya murakiruta kuninyu muragithi mugigithondekaga hi mugakihe aikari hi mara kurathi atia ni ira ndirathire nginya obisi ya rais ira na ndirakua mabuku mana ndoke kuhe andu ni undu andu ingine marauga mate mathoma no ira ni mbotete gukana mabuku na ngabe andu ona assistant civil ndamu baibuku nigetha mundu aikorwo na nganja akahothoma matige kuhurithio ni andu makirago matiga saini kindu matarathoma kainda gaka tiga guthoma ibuku kabinda gaka ni ga gusaini BBI etuika watho nigetha coke tuke tumikire campaign tukimikagira kura koguo andu ingine matige kunyita ati gaka ni kabinda ka BBI ga kura gaka ni kabinda ga vote BBI etuika watho nigetha gacoka yuke guikirio kura koguo ithu takiama gia KANU the whole Kenya chairman witu Gideon Moi ni areka campaign na ni arathiuruka kwothe na gukirinyaga no eguka koguo ni turenda andu othe ma Kenya mundu othe wendete Kenya na tangienda Kenya gimbara a support BBI na tige kuheo ndeto ni andu ma propaganda kuhenio ati BBI ti njega BBI ni njega ni gucokania Kenya nerete maundu ma guteithia Kenya Uhuru Muigai wa Kenyatta ni mundu wendete bururi wa Kenya na ndangerba andu bururi wa Kenya urorira. Thank you. Hi Maina Kihumo njitekeria ringi ndagika imwe giko gikiraniria na ciaridi tondu akiriro hahi agitutaririe hihi muingi urakiuga ate tonio makiri na muingi kura no maragithi magikiheanaga mabuku mana gwitigira ati muingi ni wagitaukwo maingi megie riboti ya BBI kumbiriria na maritwa maku njitawa Njeni wa Ngithi wa Mabungo na nie ndi ciarindi wa atumia Kirinyaga kaunti wa KANU ndirera atumia ni tura support BBI tukire umuthi kuraunji BBI andu masaine na gusaina te kuvoti ni masaina nigetha tukameikiria kura nigetha tuike watho na niturenda BBI ni tondu BBI ina maundu raturetera mega macinani wa mbere na turaturaga turutaga magoti na tutironaga mbeca thiini wa Mount Kenya region koguo no njuria andu wa Mount Kenya region mothe mage ngarari matigatuike opposition ni tondu ni twinondu mwega tuthondekeirwo ni president witu Muigai wa Kenyatta. Thank you muno. Leki kwena kaundu ga gukiongerera na ihenya ndirenda kuongerera njuge andu mokere masaine mabuku me kwa assistant chief ona ithu ni twara unji mundu wothe ukema gia KANU maingire kwa gusainira BBI ni tondu BBI irareta maendeleo itire na opposition tutikwenda opposition na ni tutongoretio ni Gideon witu Moi ni tondu niwe umunene wa kiama gia KANU koguo tuthutha wake na tuthutha wa president ni tondu president ndangituikiire mini. Thank you muno. Kihumo acio ni arugamiriri a kiama giki gia KANU kaunti-ini ya Kirinyaga hi magithi na mbere na gukira muingi hi uri aria marakiuga matikiri maragitaukwo wega ni riboti ino ya BBI ni marakimahe mabuku togu magikorwo magigutariria na hi namba ugakiona namba nene ya andu ni maragikorwo magikiyumiria hau kabere turakionaga kai kaunti ya Kirinyaga turagikorwo tugitigirirwo na thahari maundu makigie riboti ya BBI no riu maundu ni
marakioneka ni maragithie na mbere na gukiarauka no agikora andu aingi makiri na mabuku no maragithie na mbere na gugithoma no gagikora ningi andu no maragithie na mbere na gwikira thai no toguo wagikorwo gikiona ni ati mihango no iragithie na mbere haria thutha wa kwera gitongoria ni munini wa cibu gwitigirira ati o mundu ni agika uria gukiagiriire na gwakionekana maundu no maragithie magigicenjagia na gukiuria muingi hihi aria marakiuga matikiri maramukira mabuku ni makinyu guku kaunti-ini ya Kirinyaga na no megukorwo magikihona nie ngiri na riakwa na no ndiragithie na mbere na gugithoma hihi ona andu othe magithie na mbere na gugithomera hihi na gugikira thairi o uria gukiagiriire kuma kaunti-ini ya Kirinyaga njokie moro kuriwe Maina Kihumo mwena wa studio ni njitagwo Wainaina wa KRA. Atho cia mwanya Wainaina wa KRA ni wega andu mamenyete mabuku makiri kuo Kirinyaga mundu ni athio eri akiagithomere na nigetha mundu amenyore mundu magikarite atugithi kuria Nyeri nyambe ngumenyithia ati Penta Mabati Factory ni kambuni ihetwo ngerenwa ni gutongoria mwena wa uigithia wa real estate na ginya kayo kiheo kia Excellence Award 2019 ita the most preferred roofing supplier thini wa Kenya yothe mabati mane magikiro kia iguru na mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 mena mithemba ya mabati tiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box na magi matiganite na mokaga na marangi matiganite ningi ni mathondekaga mabati kuringana na uraihu uria ukumahe vatani umahe githimi maguthondekere mabati makurehagira o hari uri Kenya yothe na gutire na marehi ma transport na urihe deposit na thutha ucio urihe icio ingi marehe mabati gwaku ningi na urihe na installment o kahora na warikia kuriha ni magukurehera mabati macio mahurire thimu kugerera 0700883399 kana 0711883399 ningi no maandikira email kugerera sales@pentamabatifactory.co.ke. Penta Mabati, nyumba ni mabati, mabati ni Penta. Thank you. Araniria nao nigetha na nie ngiaraniria na wahu ukoro wa kivanga mwena ucio aguge nake umuthi ranjira arakiaraniria na uhoro wigie kana aramurika maundu megie aria makoretwo na murimu wa mukingo umuthi ari muthenya wa kuririkana murimu uyu emokwa imwe nginya kuria rware wahu kwerwa atia Nyeri mwatukiria yake Nigatho Maina wa Kihumo na umuthi ni Dithemba kana nitwaingira mweri wa Dithemba na Dithemba imwe thi othe andu mekro maikungwira muthenya wa andu aria maikara na murimu wa HIV AIDS guikaine ta murimu wa mukingo na Maina wa Kihumo muthenya wa umuthi ukoragwo uri muthenya wa kumaririkana ona gukimariria na ningi ona muthenya wa umuthi ukoragwo uri wa kurugamia kana stop gukorwo tugistigmatize andu acio aria maikara na murimu wa mukingo. Maina wa Kihumo na mwiroro wa Kameme TV ni ramenya ati hindi ya tene riria gwatuikaga mundu ari na murimu wa mukingo aigagwo karumu kando akaheo thufuria ciake akaheo ikombe ciake na thani ciake tondu andu ni metigirite mona ata kuhutania na mundu wina murimu wa mukingo ana ukorwo ikinyitwo na murimu ucio na andu magikorwo magikihitha muno aria magikorwo kana andu aria makoretwo na murimu ucio wa mukingo magakorwo magikihitha muno niguthura kana nigukorwo matakwenda undu ucio wa ukorwo magigitengwo ni andu maikia kwaririo ni andu maikigwo kando ni andu magikorwo magitigirite muno no muthenya wa umuthi ukoragwo muthenya wa kurugama na andu aria maikara na murimu wa mukingo kumariria kuma appreciate na mundu ungikorwo na kagina aria matakire nao makiheo muthenya wa umuthi kundu kuingi aniguo murimu uyu ukoragwo ugithimanwo free of charge kana ugagithimwo kana ukire na murimu wa mukingo ndugamite nja wa Nyeri Town Health Center guku ni dispensary kana ni dispensary korwo town-ini ya Nyeri na guku andu makiyumiritie na namba nene kana ni magiukite na namba nene ona thengio wa gukorwo ati no kurarumiro mawatho ma COVID-19 go keep social distance andu magikara mari haraihu no na makiyumiritie na njira nene mathi na mbere na utaririo kana mathi na mbere na ukirwo ati murimu wa mukingo wikuo na murimu wa mukingo wa kunyita no ukorwo ugikinywa dawa na njira iria yagiriire no ikorwo ikirumira mawatho maria uhetwo ni ndagitari murimu ucio ni ucokaga thi na Maina wa Kihumo na mwiroro wa Kameme TV hau kabere riria mundu akoragwo anyititwo ni murimu wa mukingo kana akimenyeka ai na murimu wa mukingo mundu ni atiga nginya gukinywa dawa na ugigitiga kunywa dawa cia murimu wa mukingo
na ukorwo ni wakoretwo wahana ta wahona murimu ucio cokaga kiambiriria ndiraria muno tondu ni hari na atumia njetereire makorwo makirikiria mareka makorwo maikinya haha na nikio ndaikorwo ngitariria muroru wa Kameme TV maundu ria maikarite na ngugaga ati mundu agitigithirie kunywa dawa cia murimu wa HIV ni akoragwo murimu ucio gicoka kiambiriria nikio gwiragwo ati ndukanatenge mundu kana mundu wamenya mundu ari na thina uria inaguo wa murimu ugikorwo ikimuhimbiria na njira nene ni kuri andu amwe tukoragwo na andu tacio family-ini citu na ni undu wa ukamanyita wega nduci maikorwo maigikirespond kana maicoka makawana ta murimu ucio ta waikorwo ikinyiha ngoragia na mutumia umwe mutumia uria njetereire agikorwo igikinya no ndari kiria arakinya akanjira ati muturire ni ukoretwo wi muritu na thengia wa ukorwo na murimu wa HIV AIDS ni gukoretwo dawa iria makenyuaga kuona ni gukoragwo na goro imwe akiuga ati ni undu wa ukorwo kwina murimu wa COVID-19 makoretwo makiagite ginyagia kigina ya ukorwo makigura dawa icio mena wa Kihumo ndiramenya kuria mutumia ucio ari na kana ndari kiria arakinya no ni gutigirira ati ni ndamwona nigetha kirwo itaririo muturire wake ukoretwo hana na ikoretwo aikara na murimu ucio makiria wa miaka 30 aina murimu ucio wa HIV AIDS hihi akoretwo aikirwo ati ya family yake ramuoya ati andu mamuoyaga ati andu aitura na maundu mangi ta macio na koguo Maina wa Kihumo mwerekeri wakwa aranjira ngoro ngirikia na tondu mutumia ucio ndari aikinya nyambe gucokeria mwaro tukorwo tugicemania mathaa mangi na mwerori wa Kameme TV ndakae gukorwo agicenjia mutambo njitagwo wahu wa Ngugi nake muhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Thengio muno makiria wahu thengio ni wega na ni rivoti ya kumiriria nginya mundu ugikorwo wina virus cia murimu uyu aiko miaka 30 mundu ari na hinya no arathie na mbere ndukemene na ndukenyarare we na waria matoi muno uria makirugameire ni wega uthi uthimo na tikiro ni uthimo umenyo rugameire mwena uriku Amika Sacco leo ni magacirithitio tungata makiria na njira ya kuruta kadi cia umemba nicio Amika Visa Card kadi ino iraguteithia kuruta mbeca ATM-ini yo yothe guku bururi-ini ondo mwe na nja wa bururi oho ni iraguteithia kuria indo matuka-ini mothe ta supermarket petrol station kana mitambo iria mitikiria uhoro makiria maririe kuri namba ya 0729 333 444 kana macere ruhonge o ruothe ruria rwi hakuhi nawe Amika Savings and Credit Plans Matter Live Better uguo no akeigua ona tukiriaga thiguku no nginya tukeigithie ni tondu wa rucio imwe imwe nginya kuria county-ini ya Murang'a tumenye nake Wambui mari agituhaririirie mwena ucio na tukimenye Murang'a mage tukiria ki Wambui wa Mwangi we muhoro Murang'a kwerwo atia ndiraigua kindu Wambui aruga ndiraigua ona ndiraigua kindu sisikii chochote kwa studio ucio no Wambui wa Mwangi ari kuria metumi county-ini ya Murang'a na ruiga ndiraigua rona ki na ndenda tuthie kuri we na nigetha akorwo agitumenyithia maria maragethie na mbere kuria county-ini ya Murang'a ni kuraigua kwina kanegene karagethie na mbere kwina wiyandikithia wa kana woithia uhoro wigie irore na ndenda akorwo agitumenyithia ni maya maranyita itemi muthenya wa umuthi ngorwo ngigucokeria mwaro wa Wambui ndirehoka riu ni urakijigwa na nigetha ukorwo agitumenyithia maria maragethie na mbere county-ini ya Murang'a tuhekanya tukorwo tukiaraniria nawe imwe kwa imwe kuma county ya Murang'a county namba 21 ni turairie mwaki na tutianangite guku no thumbi na ruhuho na ungirora thutha wakwa haha ni kiwanja gia guthambia ngari hetagwo Makavila na tukite ni tondu muthenya wa ira governor wa Murang'a Mwangi wa Iria ni araheanire directive arera mutongoria wa mbeu njithi muheshimi wa Habire akorwo agitongoria woyani wa kana gwikira thaini maratathi maya ma BBI na nimo mayorona maratabanio haha kiwanja-ini giki andu aria mokite ni atwarithia a kibikibi twina nginya aria mathambagia ngari tunyitanire na Habire niwe urugamireire mbeu njithi no warakorirwo akiheo wira ucio ni Mwangi wa Iria Habire na njira nguhi tutaririe muthenya ndukarute karembeko tutaririe na njira nguhi muthenya wa umuthi wira uria muraruta na andu aria cokaniriirie na wira uyu kuruta nginya ha wa mbere ni wega Wambui na Kameme TV wira uyu ithuĩ nĩ tũtongoragio bũrũri ũyũ na tũtongoragio nĩ mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta na Mwangi wa Iria tondũ nĩo twaheire kura na tondũ gavana nĩ araririe mũthenya wa ira na araheana directive yake
na arera andu mawega ma matunda ma BBI na nginya andu aria aingi marahuraga ni mathiete macenjetie. Wa mbere turore ni turongererwo kigina, wa keri ithuĩ twita andu a Kiharu ni tukenete na njuge ni ngwenda gukashifu murata wakwa Ndindi Nyoro tondu muthenya wa ira kuma hindi ya matiba Kiharu iturite ihinyiririe tondu turi aingi muno na matiba matura maruaga nigetha constituency tuongererwe ingi, no muthenya wa ira Ndindi Nyoro ararigia rauga ati andu a Kiharu matirenda kuongererwo constituency ingi, constituency thie Gatanga. Ithuĩ turenda kuga tutaikitaria Kiharu ati ithuĩ ni turenda constituency na andu aya mokite tondu ni marenda Kiharu tuongererwo constituency na riu ni itunda rinene muno ri BBI ni ithuĩ tungiuga twitaikaria Kiharu. Ucokanĩrĩirie ao nao aria magukorwo makirehe thaini ciao. Andu aria mararehe thaini ciao muthenya wa umuthi, hena andu aya mathambagia ngari, hena matereba, hena andu aria makoragwo na boda boda, hena andu angi makoma wira ma miako, na hena andu aria makona gaceri na andu a Mukuyu a marori. Koguo andu acio othe ri ni aria athi muno, aria tutangiuka kuria mari no mage gukinywo ni nyamu ici, na nikio turakena tondu gavana muthenya wa ira ni areria county commissioner arekererie maratathi. Kindu kiria turenda kwira county commissioner ni ahengerirwo mabuku tondu andu ayo noko ni masaina ni gitio gia president, no nituguthie campaign nigetha magaikia kura na ni marahoya mabuku moke nigetha hindi yo magikia kura ri magakorwo mathomete. Koguo no turahoya county commissioner ringi etikiri arekererie mabuku macio nigetha andu aya mathome. Ni ngatho ndukijitikiria jaria na thaa mugwanja wa mbui umuthi tugukorwo haria stage tunyitanire na andu matatu othe bado tugika exercise ino. Koguo ni kaundu tuguthi na mbere nako no tuguka gaceri ukandagika imwe twirigaine hindi twaragia uhoro wa wanjiroke he twaririe gaceri tondu na ni ukire na aria ukoragwo nao ni ugutwirania na uhoro uyu wa BBI inyu murawoya atia. Ithuĩ tokire gacehura ciakwa ciothe ciguku twokire tene na ithuĩ tukomaga muthenya tuga no tunginya tukire tuhitukie BBI na president aturore na ritho ria tha na ithuĩ akamenyaga uhoro witu wa cehura uria ciguikara tondu ithuĩ tukire kuhitukia uria augite. Ni ngatho muno ndiu kana ni ngiona mundu wa kawoci no ndirerwo kahinda gaitu ni gathira niguo ndirerwo ndina producer mwega muno witagwo Mucai aranjira nitugukorwo tukinyitanira na inyui haria habire uga thaa mugwanja na nitugukorwo tukinyitanira nginya na atwarithia cio a ngari magitwire nao mubango uyu wa BBI marawoya atia na magukorwo magikira irore ciao na njira iriku no akigwa mawoni ma andu matiganite na handu-ini ha muhuri bica bitu Alfred Maina kuma nja ya Makavira haria hathambagirio ngari thiini wa Kiharu county ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa no Amboi Mwangi wa Wokabi. Egio makiria wa boine tondu wa rivoti odo na andu ni meyumiritie na njira nene hau gukorwo makihena thairi ciao kuria Kiharu ni gwitwo mucii ni turenda constituency mwene tondu mawega maya magituhituka atia tuiguage ni matwarirwo geni avana tutingitikira. Haya ndirenda tukiuma kuria Murang'a twambe tuhiuke imwe kwa imwe nginya kuria county-ini ya Murang'a ya Mombatha. Kuria Mombatha nakuo turanyitane na Ndegwa wa Gathungo na araraniria na ikundi cia kuhuranira ihoto cia umundu na aria maratabania giikaro kia mathomo kuri andu aria mahuthagira ndawa cia kulevya. Ndegwa wa Gathungo ngoro gikunengereria mwaro uyu nigetha ukorwo gitumenyithia ni mariku maya mahaririirio mwena ucio na njira ndikiru. Thengio muno Maina Kihumo wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gicũa-inĩ na muthenya wa umuthi twi thiini wa gicigo kia ubunge kia Nyari kuria tuthiete na mbere na kurumanirira na uhoro wa gukungũĩra muthi wa murimu wa HIV AIDS guku bururi-ini o hamwe na thi yothe tukiririkana ati muthenya wa umuthi nirio andu marakungũĩra muthi na kuririkanagia uria hihi mangihota kwihuga na murimu. Na mwena wa Mombatha ni ati andu aria makoragwo maingiriire uhuthiri wa ndawa cia kulevya o hamwe na aria makoretwo magithii na mbere na kurigitwo niguo makorwo maume mutego-ini ucio ni makoragwo na moritu matiganite maria hihi mamacungagiriria gukorwo makinyitwo ni murimu uyu. Na kahinda-ini gaka ni ngwenda tunyitanire na umwe kana eri atutaririe hihi ni moritu mariku mageragera riria megwikura mutego-ini uyu kana aria makoragwo magithii na mbere na kuhuthira ndawa. Na ngwenda wambiririe na maritwa na utwire hihi ni moritu mariku mugeragira riria hihi muri na nyota ya kuma mutego-ini ucio wa kuhuthira ndawa cia kulevya tukiririkana ati muthenya wa umuthi turakungũĩra muthi wa murimu wa mukingo. Maritwa njitagwo Latifa Said ndereirwo Mombatha na nikuo njoe kuma guciarwo gwakwa
Maũritũ marĩa tũkũmbanaga namo nĩ maingĩ mũno tondũ niĩ tani ndĩna ciana na ndĩ mwathiri wa madawa ma kũrebia. Rĩu ũgakorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩteithĩka tondũ umĩte mashinani, community ndĩrakwenda, arabu ũkũrera atĩa ciana na wamenyerete kũiya ũgĩcirehagĩra. Rĩu ũkũrera atĩa ciana. Rĩu tũrenda thirikari kũrĩa guothe kuma na andũ arĩa othe ona ũngĩkorwo wĩna ũhoti to thirikari peke yake ũgerie gũteithĩrĩria andũ aya ũkĩmona ndũkamaire. Na thikũ ici drugs iragucio nginya nĩ twana tũnini tondũ nĩ ĩtuĩkĩte kwenea nĩ tekira mahali ona gũtirĩ na thoni kũragucĩrĩrio nginya barabara, mũtu ũragucio nginya barabara, ciana igakĩona ikiumaga cukuru. Rĩu nginya nĩ irakorwo ina tamaa nacio cingĩrĩre cigucie. Rĩu ciana nini igakorwo nĩcio cireka atĩa ciragucia na itirĩ na maũndũ ũmenyithio wa maũndũ maya. Ta rĩu thaa ici ũngĩenda gũthiĩ gũthomithia ciana mutumia ucio nĩ araria na machungu maingĩ mũno ngoro-inĩ yake na rĩ no gũkorwo kwĩ mũndũ kũmũteithĩrĩria. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra kana kũririkania na gũthomithia andũ na gũkorwo tũkĩnyihĩmbĩria andũ arĩa mena mũrimũ wa mũkingo. Tumuonie wendo kabisa. Nĩ wega mũno makĩria kuonia mũndũ ũcio mũriganĩtie wendo ti kũmũorotaga na kĩara. Mũndũ ahota kuorota noguo na ici ingĩ nĩwe ciorotete. Ndĩrarora ground ngarigwo kai ground irahana atĩa ndona kĩharo. Tatiga nyambe ngũmenyithie ũhoro wa feti haha nĩgetha tũthiĩ kũrĩa kĩharo. Ũmenye ũrĩa maũndũ maikarĩte. Nĩ tondũ Christmas nĩ yagĩũka mũthenya nĩ tarĩki 1 tũrĩa ndĩragĩkũririkania na no wega ukiri no shabo ta utindo ukihitha ugikiraga ngobi ugikiraga macicio mangi meho manene nigetha mahithe maitho. Ni tondu Fetch Organics ni mokite na kihonia kiawe ukoretwo na thina wa ngothi ni tondu wa ukorwo unyariritwo no gathukagio ni maguta maria maiyurite chemical. Fetch magoka na maguta makimerera kana habo mathuthuritio na makaheo ruri rwa wagiriru koguo haha gutire ko gabo niguo njua makiuga na githungu. Ni undu cio maguta macio ni mateithitie andu makiri ma andu na ndumiriri ino nayo ni thiete na mbere na gukihunja thiini wa bururi witu na nja wa bururi. We wina thina wa thundo manyegerera dark eyes sunburns uneven skin ngothi ya mwiri gukorwo kihunyuka njuire gutuika ngando kiguire horo ka box ondo mwe na stretch marks. Ukaona ni tondu mena face cream, soap niyo thavuni, body butter, hair butter, skin tags remover, stretch marks remover, mena maguta marume majue ni tondu wa ipara. Ondo mwe na vitamin E. Ni undu horo makiria mahoro thimu kuri 0769 507 696 kana 0111 382118 01113822118 kana umacerere haria Ruiru Kibo opposite Nibs Technical stage ni ya town. Wewe kura hiruka makene toro ni marakurehera maguta maya o haria hothe ori murango-ini. Fetch Organics, your skin is your signature. Ithondekereu. Good morning. Tukoro tukirekereria. Tukoro tukirekereria Ngai wa muoyo murathime nginyagia rucio etikira guthondeka ngothi yaku na Fetch Organics na Ngai witu akwenda ndurire mihaka yaku no thii na mbere na gukurathimwo na no tugutonga in Jesus name nitawageshua kariu Kihumo county ya Nyandarua. Chonjo gite constituency ge na nwake no yadu mayumite ground ri ya mugikuyu nditiganayo gucia ni different otore andu makiugaga ground ni different different nginyagia rucio ri tutigicemania. Kameme TV, muthegi wa ruriri.